Rianirira riri riukite nduko nini tu o riri bengi ya Barclays nayo yugite ni igukorwo ikihinga honge 7 gugikinyaniria tariki 1 mweri-ini wa 10. Imwe cia honge iria Stanchart irongoreirie kuhinga ni hamwe na mwena wa Bungoma, Kisii, Kitengela, o ũndũ ũmwe na Warwick gũkũ muciĩ wa Nairobi. Murugamiriri munene wa bengi ĩno Lamin Manjang augite itacokia riri ni kumana na unyihu wa andu aria makoretwo magikinya honge-ini icio na niguo kwamukira motungata, kuona namba nene ya Kenya ikoretwo ikiamukira motungata macio kugerera mitambo ya kiriu. Mweri-ini wa gatano mwaka-ini uyu, bengi ĩyo niyo yari ya mbere gukorwo ikiruguria mutambo wa kuheana motungata ma bengi kugerera teknoloji njeru, na aria a Kenya riu mangihota kwamukira motungata macio kugerera thimu ya guoko. Ni kumana na itacokia riri ataaramu ruhonge-ini ruru mekoire ucio ni umwe wa mitaratara iria bengi ĩyo ingikorwo ikigathika na muoroto wa kunyihanyihia garama ya mahuthiro. Bengi nyingi ikoretwo ihofanirio ni gitagathago gia gukorwo itegwika wega na kuremwo ni kwirugamia kimbeca, undu uria uracungiriria nyingi ciacio gukorwo igitirania mirango ya honge imwe guku bururi-ini. Uhoro uyu githiaga na mbere nayo kambuni ya ucabithia wa mabuku ya Longhorn Publishers ni yaniririo nayo ni gukorwo ikinyihanyihia namba ya aruti a wira, mutaratara uria wirigirirwo gutirihwo mweri-ini wa kanana mwaka-ini uyu. Murugamiriri munene wa kambuni ĩno Simon Ngige augite itacokia riri ni kumana na mogaruruku meru maria makoretwo mahatiriirie kambuni ĩno, ari ni hamwe na teknoloji njeru, kwiyumiria gwa turia nime, o ũndũ ũmwe na mitaratara mieru ya githirikari. Mutaratara uyu wirigirirwo kuhonokeria kambuni ĩyo garama ya mahuthiro yakinyeria muigana wa kimanjika kia mbeca itanyihiire mirioni 100. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Mohoro Gitau.